rona riri Gwene wedire ndotha maketu we Ngai wigocithagia na hiũ iria nduhu wĩoyagira mũndũ wĩna wathe ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. nĩ Mandhari Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩra mitambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika, na ngetĩkia nĩ Ngai ũtũhete kanya gaka. Tũtanambĩrĩria rekei tũhoe. Ndagũtĩya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Ndakwambararia na ndagũcokeria ngatho. Ndahoya ũtherie meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. No therie mitambo ĩrĩa tũratungata twĩ thĩinĩ wayo ya Jambo Radio. Ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũgĩtherie na ũkĩamũre. Ndahoya tũtherio na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoranagia gũkũ mũhuro wa riũa na ĩrĩa ĩtoranagia gũkũ thĩ guothe na ĩgatorania matu-inĩ. Nĩ thakame ĩtarĩ ũru ĩkĩte, na nĩkĩo ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Muthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, turenda kũigua kuma kũrĩ we, turenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwarĩria rĩwe. Nĩ ngatho Mwathani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa othe tũgomanĩte nao na arĩa othe maranjigua na marathikĩrĩria. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we, kĩohore, gĩthambie, gĩtherie na kĩhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngatho mũno Madam Charity nĩ tondũ wa gũkĩnyitĩra mwana ndũgake gũkĩhagũka, ngakena na ngacanjamũka nĩ tondũ wa kũnjikĩria mweke ũyũ thĩinĩ wa mitambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika, na niĩ ndĩ thĩinĩ wa gũkũ bũrũri wa Kenya, ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kũrĩa tũranyitanĩra nawe ndĩ nĩ thĩinĩ wa nyũmba itũ ya Theophilus TV, na oho no tũrĩ thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa, na andũ arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV no maranyona, arĩa maratũnyita thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngamũgeithia ngeithi cia wendo wa Mwathani andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, mũgeithĩke nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 25 o harĩa kamũra-inĩ ga 15. Ezekieli 25 harĩa kamũra-inĩ ga 15. Ezekiel chapter number 25 verse 15. Namba cia gũtara nĩ 993 tondũ nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Thank you. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, tondũ Afilisti nĩ mekĩte maũndũ ma kwĩrĩhĩria na makerĩhĩria mairĩte ngoro na makanangana na rũmena rũtarĩ ihaki-rĩ, Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga, no thikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũthenya wa ũmũthĩ. Roho wa kwĩrĩhĩria nĩ wa ndaimono,
roho wa kwĩrĩhĩria nĩ wa thamaki arĩa matainamagĩrĩra Ngai, nĩ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtainamagĩrĩra Ngai. Roho wa kwĩrĩhĩria umaga kusimu. No maandĩko magatwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 25 mũraini wa 15 atĩ ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ: tondũ Afilisti nĩ mekĩte maũndũ ma kwĩrĩhĩria na makerĩhĩria mairĩte ngoro. Nĩ ngwarĩria meciria maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngwĩre gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa wothe ũragererio nĩ mũndũ, tiga kwĩrĩhĩria. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ruothe ũkuĩte, tiga kwĩrĩhĩria. Gatagatĩ-inĩ ka ũru ũrĩa wothe ũgũkorete, tiga kwĩrĩhĩria. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo, tiga kwĩrĩhĩria. Tondũ mwene wĩra nĩ arĩ na bata na ngoro yaku, mwene wĩra nĩ arĩ na bata na meciria maku. Afilisti nĩ matũrĩte manyarirĩte Isiraeli, na matũrĩte mateng'eranĩtie na mageranĩte ngero. No ihinda rĩrĩ Ezekieli akĩguũrĩrio atĩ andũ aya nĩ makoragwo mairĩte ngoro mũno, na nĩ makoragwo matuĩte matua ma kwĩrĩhĩria. Ũngĩgathiĩ ũingĩre wabici wĩkwo ũru, tiga kwĩrĩhĩria. Itũũra-inĩ ũngĩgekwo ũndũ mũũru, tiga kwĩrĩhĩria. Tondũ Ngai eho akũrĩhĩrie, Ngai ũyũ eho akũũrĩrie, Ngai ũyũ eho amenyerere ngoro yaku na meciria maku. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ruo ũragerera thĩinĩ wa ruo, nĩ kũrĩ mĩtandĩũko ũingĩrĩte thĩinĩ wayo, no ndũkae kwĩrĩhĩria. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, ndũkae kwĩrĩhĩria ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae kũira ngoro na ndũkae gwakanwo nĩ ngoro, nĩguo tũthomaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 37 nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ moru. Tiga kwĩrĩhĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ kũrĩ na hinya ũrĩ igũrũ rĩaku, nĩ kũrĩ na ũhotani ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩharĩirie gũkũrũĩrĩra mbara. Nĩ kũrĩ na hinya ũragũtoranĩria, wĩharĩirie gũkũhotanĩra. Kwĩrĩhĩria no wĩrĩhĩrio torio, no wĩrĩhĩrie wone thĩna mũingĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩragũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, ndũkae kwĩrĩhĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai witũ akũrathime. Atĩ ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ: tondũ Afilisti nĩ mekĩte maũndũ ma kwĩrĩhĩria na makerĩhĩria mairĩte ngoro-rĩ, na makananga na rũmena rũtarĩ ihaki-rĩ, tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ: nĩngatambũrũkĩria Afilisti guoko gwakwa, nao Akerethi ndĩmahukie biũ. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, thũ ciaku citambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai. Arĩa magwĩkaga maũndũ matagĩrĩire, ihinda nĩ ikinyu mũno na mwarĩ wa ithe witũ, matambũrũkĩrio guoko nĩ Jehova. Ũguo tiga gũthethũka na tiga kũmaka, tiga kũirio ngoro nĩ your mother-in-law, tiga kũirio ngoro nĩ your father-in-law, tiga kũirio ngoro nĩ mwana ũcio waku, tiga kũirio ngoro nĩ mami ũcio wanyu kana baba ũcio wanyu. Tondũ guoko kwa Ngai kũrorete gũtambũrũka nĩgetha erĩhĩrie. Na erĩhĩria no ũkũigua ruo, no ũkũigua thĩna. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, tondũ kiugĩte ona rĩrĩa ũkona thũ ciaku ikĩherithĩka, ndũkanae gũkena no canjamũke, tondũ ũru ũcio wahota kuma harĩ thũ ciaku ũgũkorerere. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ kũrĩ andũ mareciria no merĩhĩrie na kwĩgera ngero matige ciana igĩthĩnĩka. Nĩ kũrĩ andũ mareciria no merĩhĩrie na kũraga mũthuri kana mũtumia nĩgetha andũ ao maherithĩke. Tiga kwĩrĩhĩria ũru ũcio ũgũkorete, tiga kwĩrĩhĩria mbara ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Ngai witũ nĩ egũtambũrũkia guoko gwake, na guoko gũkũ nĩ gũgũkinya igũrũ rĩaku, na gwakinya igũrũ rĩaku Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra na nĩ egũkũhotanĩra. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩra kanua-inĩ gakwa, ndĩmũkanie mũtige kwĩrĩhĩria. Atumia nĩ matige kwĩrĩhĩria kũrĩ athuri, athuri nĩ matige kwĩrĩhĩria kũrĩ atumia, aciari tigai kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana, ciana tigai kwĩrĩhĩria kũrĩ aciari. Rekei tũikare tũiganĩtwo nĩ wega wa Ngai,
tondu riria mundu akinyirirwo ni kwirihiria ni gukorwo akoragwo irite ngoro, ni gukorwo akoragwo anyirite mundu, ni gukorwo akoragwo agite bata wa mundu ucio. Roho wa kwirihiria ukaingirio thiini waku ni Saitani, na waingirio thiini waku ni daimono, ugakorwo moko maku ni mathatio tondu ni thakame uguita. Roho wa kwirihiria urwaga thiini wanyu, roho wa kwirihiria urothenga thiini waku, roho wa kwirihiria uroguthengera we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake uyu, we muiritu uyu. Ni kuri andu matunyitwo indo ciao nyingi no tiga kwirihiria, tondu kwina Ngai ugukurihiria, na kwi Ngai utamburukitie guoko gwake iguru riaku na iguru ria thu ciaku, na nie hariirie gukuriria, nie hariirie gukuruwirira bara, na Ngai uyu nie gukuhotanira. Tiga kuirio ngoro ni undu wa andu aria magwikite uru, tiga kuirio ngoro ni muthuri ucio ona korwa kunyaririte miaka yo nyinyi waku yothe, tiga kuirio ngoro ni mutumia ucio ona ngorwa kwagire gitio na agakunyararithia na agakwagithia gitio mahinda-ini mari mothe. Tiga kurakara ni mwana ucio, tiga kurakara ni mwanake ucio kana muiritu, tiga kurakara ni ucio gutunyite mbeca ciaku, tiga kurakara ni ucio gutunyite indo ciaku, tiga kurakara ni ucio gutunyite mugunda waku, tiga kurakara ni ucio ukuherithitie. Ica ritari ikuhi Ngai witu ni egutamburukia guoko gwake nigetha akuruwirire, tondu we wi mundu wa Ngai. Mufilisti ririkana ni uthu mari na Ngai, na ni uthu mari na kigongona kia Ngai. Waya gukorwo uherithagio kana ukaherithika ni tondu wa kigongona kiria gi thiini waku, no ni ngutia Ngai wa iguru, Ngai uyu tari hindi acenjagia kana akagaruruka, Ngai uyu ikarire gite gio thingu na gio theru, uyu urariria ngoro yaku muthenya wa umuthi, uyu urariria ngoro yakwa muthenya wa umuthi, na kanjira ndige guthethuka, na ndikae kuirio ngoro ni undu, ndikae kwirihiria njirite ngoro. Ni atamburukitie guoko gwake iguru riaku, na Ngai uyu ni egukuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ati ningatamburukiria Afilisti guoko gwakwa, Ngai ni agatamburukiria thu ciaku guoko gwake, na guoko kwa Ngai witu kwi hinya na ti kuonju. Jehova arokuririkana na gwike maundu mega, Ngai uyu arokuhotanira na gutoraniria mundu na mori wa ithe witu. No menye guoko kwa Ngai kwi iguru ria thu ciaku. Na nikio Gideoni eririo nake ni Ngai, akirwo Gideoni, andu aria urathie gukora na andu aria ni andu akwa, na ni ndimaneanite moko-ini maku, onawe uri mundu wakwa Gideoni. Uguo ndukaigue thina na ndukae gutangika, tondu guoko kwa Ngai kuri iguru ria thu iyo yaku. Guoko kwa Ngai kuri andu acio makwagithagia thayu. Ni kuri mundu ukiraga rucini akienda nigetha wage thayu, ni kuri mundu ukagira rucini gugakia gugatuka o agietha gwika maundu ma gukwagithia thayu. Ndukae kurwo ni hinya, ndukae kwaga gikeno. Menya Afilisti mehitiirwo ni Mwathani, Ngai akiuga guoko gwake kuri iguru ria Afilisti, naguo hinya no torania wa Ngai witu ukionekana na thayu ukionekana iguru ria Muisiraeli kuruwirirwo ni Ngai, iguru ria Muisiraeli kuhotanirwo ni Ngai. Onawe ni ukuhotanirwo muthenya wa umuthi. Ni mundu ukubutithitie wira, ndukae kwirihiria. Ni mundu utumite mwanake waku age kuingira thukuru kana muiritu, tiga kwirihiria. Ni mundu utumite muthuri waku abutwo wira kana mutumia waku, ndukae kwirihiria undu. Guoko kwa Ngai witu kuri iguru ria mundu ucio ugwikithitie maundu moru, ucio kugerithitie ngero. Ni muthuri waku woragiirwo wira-ini, ni mutumia waku woragiirwo barabara agithie, tiga kumaka no tige kwirihiria. Menya guoko kwa Ngai ni kwambatirite iguru ria Afilisti, ariothe mana tugera ngero, na ariothe mana tuiguithia uru, na ariothe gutari hindi Ngai witu atari manyitukia na moko make. Tiga kurwo ni hinya. Roho mutheru wa Ngai arakwariria na mugambo munene, tiga kurwo ni hinya, tiga kwaga thayu, tiga kwaga gikeno, na mundu wothe gwikite undu utagireire ni ndagukania ndi thiini wa Mwathani, tiga kwirihiria. Na iguru ria maundu macio ndukanae gwiciria kuoya mukwa wiite, ndukanae gwiciria kwiruta muoyo. Muoyo ni wa Ngai, muoyo ti wocio muikaranagia nake, muoyo ti wocio gwikite maundu moru, muoyo ti wocio rakugereria ruo-ini. Tiga kwiruta muoyo. Atumia ingi ni mareruta muoyo ni tondu wa athuri, athuri ingi ni mareruta muoyo ni tondu wa atumia. No ni ngugutia Ngai wa iguru, tondu aria witongoreirie gutiri hindi mekuhotwo.
mahotwo aria witongoreirie gutiri hindi mekurwo ne hinya tondu mugambo ne wa makinyirira wewe rumu yaku wihingirite ni tondu wa ruo rwa ngoro na meciria ni tondu wa rugendo ruria ugeritheirio rweruo na ruri mathina maingi ndugecirie kwigera ngero ndugecirie kwiruta muoyo ndugecirie kwiyuraga na ndugecirie kwirihiria kuri mundu uria kugeritheirie thina-ini Ngai uyu arokuririkana na Ngai uyu arogwika maundu mega twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio tukinyitanira nao mari thiini wa bururi wa Amerika na aria turi thiini wa bururi wa Kenya na aria othe turanyitanira nao mwena-ini wa channel yakwa ya YouTube. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai aririkane aruti othe a wira a Jambo Radio. Tugithii na mbere na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati tondu ucio Mwathani Jehova oigite u atiriri ningatamburukiria Afilisti guoko gwakwa nao Akerethi ndimahukie biu ona ninukie matigari ma andu aria maturaga hugururu-ini cia iria. Mwathani arogocwo. Urirai marakara ma Ngai, urirai marakara mori uri hinya, urirai marakara mori otoranagia bara cia mithemba yothe, uri otari wahotwo ni mundu, uri otari wahotwo ni athamaki athi. Akerithi Ngai aroiga ni akamahukia ona ninukie matigari ma andu aria maturaga hugururu-ini cia iria. Hugururu-ini cia iria ni kuga atia? Andu aria maikaraga maica mega, andu aria monekaga ta maraikara maica mahoreru. Kirikaniro giki thiini wa ibuku ria Ezekieli yugite hariri-ini cia iria, kundu kuria kuri ruhuho rwega, kundu kuria kuri heho njega, kuu wonekaga ta gutari ihoru ringikora andu. Ngai ni egukora nginya acio mari ikeno-ini, Ngai ni egukora nginya acio mari ruo-ini, aria makwagithitie thayu na o kuu no kuo mekurutururwo mari. Ngai uyu ni akuririkane, Ngai uyu ni agutoranirie muru na mwari wa ithe witu, na ndukagie na roho wa kwirihiria, ndukagie na roho wa kwiyuriria, ndukagie na roho ona uriku muru wa kuona ta Ngai agutiganeirie. Ngai uyu ndagutiganeirie. Ririkana mahinda maria Ngai witu anatwarana na andu ake ndari amatiganiria. Ririkana mahinda maria Ngai aneheta mihitwa mirumu ya muhiriga wa Isiraeli. Ngai ni kumenda akoragwo amendete. We niwe Ngai athurite we muhiriga wa Isiraeli muthenya wa umuthi, na niwe ukuruwirirwo kuri Mufilisti. Mufilisti waku ni uyu ni uriku? Uyu Ngai aroiga ni agutamburukiria guoko nigetha munyitukie ni tondu wa ruo ruria anakugereria thiini wa ruo. Ngai witu arokuhotanira na Ngai witu aroreka umenye no taukwo ati ihinda riri ti ihinda ria kwiyuriria, ihinda riri ti ihinda ria kwiyuriria, ti ihinda ria kwirihiria, no ni ihinda ria gweterera guoko kwa Ngai gutamburuka iguru ria Mufilisti nigetha Ngai amwenyitirire ariwe, nigetha Ngai akurihiria ariwe. Ni kuri andu manatunywo indo ciao, ni kuri andu manatunywo migunda, kuri andu manatunywo maproti mao, kuri andu matunyitwo mbeca ciao, no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu riri ti ihinda riaku ria kwirihiria. Maundu mothe rekei tumatigire Mwathani nigetha Mufilisti atamburukirio guoko kwa Ngai. Ngai uyu aturihirie na aturuwirire. Ni njui wanagererio ruo-ini ni mundu, ni njui wanagererio thina-ini ni mundu, ni njui wanakinyio handu kona-ini ukaigua nginya tongiita ona kana tongiguruka niguo kiugo kiria andu mahuthagira. Ni njui wanakinya muthia ukona maundu mothe ni makugarurukite, ni njui wananyururio, ni njui wanathirikio, no ndukae kwirihiria. Guoko kwa Jehova kwi wira-ini, guoko kwa Ngai wa iguru kwi wira-ini, na gutamburukirio Mufilisti uyu nyariraga Muisiraeli, uyu okagerera Muisiraeli, gutamburukirio Mufilisti uyu muhoi wa mihianano, uyu wendaga kugwithia na guthahia wira wa Ngai. Guoko kwa Ngai kuri iguru ria Mufilisti nigetha Ngai aruwirire mundu uria wi wake. Muru na mwari wa ithe witu, Ngai uyu arokuririkana, Ngai uyu arogutoraniria, Ngai uyu arotoraniria ngoro yaku, arotoraniria meciria maku. Athuri na atumia na anake na airitu na ciana thikiririai, riri ti ihinda ria kwirihiria, riri ni ihinda ria kwenyihiria Ngai nigetha guoko kwa Ngai gutamburuke
iguru ria thu citu guoko kwa Ngai kuonekane iguru ria thu citu guoko kwa Ngai kugia iguru ria thu citu guoko kwa Ngai kurute wira iguru ria thu citu Jehova munene wa ita arokuririkana na arokuhotanira na Ngai uyu arokwarameria mihaka na arweka maundu manene iguru ria maundu mothe Maandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ga 17 na twe thiini wa ibuku ria Ezekieli 25 thiini wa kamuraini ga 17 na turanyitanira nawe mitambo-ini ya Jambo Radio na tukanyitanira nawe mitambo-ini ya YouTube yakwa tukanyitanira nawe mitambo-ini ya Facebook na tuhetwo platform ino ni Jambo Radio tithuĩ nĩ kũheo tũhetwo Ngai agaturora tuna ritho rĩa tha na tukoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa kanya gaka mũtũhete ta Theophilus Church nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 17 Ezekiel 25:17 na nĩngerĩhĩria inene harĩo na ndĩmarũithie na mathũgũta manene magumano mwathani arogocwo andu aya nimegũkũmwo nĩ Ngai thũ citũ nĩ igũkũmwo nĩ Ngai tiga gũcikũma nĩgetha Ngai arute wĩra tiga gũkũma mũthuri ũcio ona arĩ mũrata waku agarũrũkirie agĩtuĩka thũ tiga kũmũkũma tiga gũkũma mwana ũcio tiga gũkũma mũtumia ũcio tiga gũkũma mũndũ ũcio mũrata ũcio mũrutaga wĩra nake nĩ tondũ wa ũrĩa gwĩkĩte gĩconoko nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte maũndũ methoni nĩ kũrĩ Ngai ũrakũmana eheria gĩkũmano thĩinĩ waku weterere ũkũmanĩrwo nĩ Ngai tondũ ikũma rĩa Ngai nĩ rĩrĩ hinya ikũmana rĩa Ngai nĩ rĩrĩ ũhoti ikũmana rĩa Ngai nĩ rĩthegeaga na nĩ rĩtheremaga no rĩaku rĩgũthirĩrwo hau mũrango-inĩ ũcio eterera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkũmĩrwo arĩa makũiguithagia ruo nĩ Ngai ũkũmĩrwo arĩa magũthirĩkagia nĩ Ngai ũkũmĩrwo arĩa manyararaga wĩra wa Ngai nĩ Ngai no ndũkae kũmakũma na ndũkae kũmeka ũru Ngai witũ aromũririkana Maandĩko makoiga Ngai oigĩte nĩngerĩhĩria inene harĩo na nĩngerĩhĩria rĩruo na ndĩmarũithie na mathũgũta manene na ngũmano ndũgathiĩ kũrũithia thũ yaku ndũgathiĩ kwĩyũrĩria reke Ngai ũyũ amarũithie tondũ egũthiĩ harĩo na mathũgũta tondũ tiwe manyararĩte nĩ Ngai ũrĩa wendete manyararĩte kĩgongona kĩa Ngai mũthikĩrĩrie na mũnjigue inyuothe o harĩa mũndũ arĩ roho wa kwĩrĩhĩria ũige thĩ roho wa kwĩrĩhĩria roho wa kwĩyũrĩria ũige thĩ ona ũngĩkorwo wĩna ndoto no nyitĩte na moko ũguo atĩ wathiĩ kũhũra thũ yaku Ngai ndangĩkũrĩria tondũ wĩna njũgũma mĩige thĩ na wambararie moko maku na igũrũ wĩre Ngai Jehova we nowe ũĩ kana no ũndoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa we nowe ũngĩhota kũndoranĩria kũrĩ arĩa matuĩkĩte amuku akwa Ngai nĩegũkũrũĩrĩra Ngai nĩegũkũhotanĩra Ngai nĩegũgwĩka maũndũ ma bata Ngai nĩegũgũthikĩrĩria na mathaithana maku nĩ makinyĩte kwĩ Ngai maithori marĩa ũitĩte Ngai nĩamonete ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku Ngai nĩaruonete na nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Ngai na nĩkĩo tondũ ruo rũrũ nĩ rũkinyĩte aragũkania agakwĩra ndũgathiĩ kwĩyũrĩria enjĩra nĩ gũkaroka ndũgathiĩ kwĩrũĩrĩra enjĩra nĩ gũkaroka ndũkae kũrumana tondũ mwene wĩra enjĩra nĩ gũkaroka na guoko gwake ihinda rĩrĩ gũgũtambũrũkĩra thũ citũ Jehova we tondũ wĩ bara nĩ gũkoroka nĩnjetereire ngũmano yaku ũkĩndũĩrĩra kũrĩ arĩa marĩ muku na kiugo gĩaku ũkĩrũa kũrĩ arĩa marĩ muku na kĩgongona gĩaku tambũrũkia moko maku Ngai wĩgocithie athuria nĩ magerete ruo-inĩ athuria nĩ magerete mathĩna-inĩ atumia nĩ magerete maũndũ-inĩ maritũ ona angĩ Ngai wakwa mwathani wakwa mokaga wabici ona makarutaga mĩkwa ya kwĩyũraga makarutaga ndawa cia kũnyua no ngamera ti ihinda rĩa kwĩruta muoyo ti ihinda rĩa kwĩyũraga no nĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria ruo rũu ũgerithĩirio thĩinĩ waruo guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rwa thũ ĩyo yaku ruo rũrũ rwĩ naruo nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Ngai
kuri ungi urokitia murairwo nyumba ni tondu ni muthuri wake ni agikua na ni agitigwo na twana twiri ndui kuri guturoria no ndiramwira ti hinda ria kwigera ngero ona ni aragurite nginya dawa cia ciana ndiramwira ti hinda cia ciana ici kunyua dawa ti hinda ria kwigera ngero Jehova Ngai guoko gwake kore hinya ti kuonju na kore iguru rwa thu ciaku kore iguru ria thu ciaku guoko kwa Ngai kore iguru ndiramwira murumo wale wa itho itu tiga komaka tiga koigwa wina thina tiga korwo ni hinya tiga kwaga thayu tiga komaka ici ciana ni iguthoma ndiramwirire okiugo giki ici ciana ti mahiga cigireirwo ici ni igukora cirorerwo ni thi ni igukora cirorerwo ni bururi ni ikohotanirwo ni Ngai na kuoguo kwa Ngai gutire hindi gukwehera iguru ria thu ya ciana ici ruo ruru wina ruo thina uyu wina guo tiga komaka muru na mori wa ithe witu Ngai ni egukuhotanira Ngai uyu ni egukuruwirira na Ngai uyu ni akuiguireire tha kiugo kia Ngai kiroiga ati Ngai ekumaruithia na mathuguta manene magumano ogwo ni guthigithanio meguthigithanio ni kuri megukumwo na ikuo matehariirie ni kuri megukumwo na ikuo cia heart attack ni kuri megukumwo na ikuo cia mitino ya barabara mundu akaguthwo nginya ni baithikiri na agakua to ni gikuo kia Ngai gia kurekerio bara ni Ngai ukarigwo mundu ucio akua atia no koiga no ngoimana riake urirai marakara ma Ngai na ruo ru wina ruo wetekere Ngai witu akuruwirire na uige ndoto no thi uige indo ciothe cia bara thi weterere Ngai akuhotanire muno na mori wa ithe witu ndaguthaitha riri ti hinda ria kuoya indo cia kwigera ngero riri ti hinda ria kwiruta muoyo riri ti hinda ria kwiyananga riri ti hinda ria kuraga ciana marakara macio wina motiga ruo ru wina ruo ruige thi weterere Ngai wohotani Ngai ugukuma thu ino Ngai ugukuma ruo ruru Ngai ugukweheria kioho-ini giki Ngai ugutuma uthereme na Ngai ugutuma uthie na mbere na maundu mega iguru ria muturire waku ukeriraga na ni makorwo ni ndeyuragire maundu maya ciana ciakwa itingirona ona we wi murathime ciana icio ciaku ni ndathime ruo ru wina ruo rwa ciana ruo ru wina ruo rwa muthuri ruo ru wina ruo rwa mutumia ruo ru wina ruo rwa kifamily ruo ru ruothe wina ruo rwa mundu ukubutithitie wira ruige thi mundu na mwari wa ithe witu tondu guoko kwa Ngai kuri iguru ria thu yaku mwathani arogocwo maandiko makoiga atiriri nao ni makamenya ati nie ni nie Jehova hindi ria ngeriheria hario mwathani arogocwo andu no mekumenya Ngai witu ni Ngai wohotani thino no ikumenya Ngai wakwa ni Ngai thino no ikumenya Ngai waku ni Ngai thino no ikumenya Ngai waku ni Ngai muthuri uyu we mutumia uyu mwanake na muiretu eterera kiririria ruo rekero rukuria na thiini no Ngai arokwehereria ruo ruru gutire mundu wari na ruo ta mundu gwitwo Daudi ni aramenya maguta ni maitikire no Saulu no kumugia Saulu no kumuthinikania Saulu no kumutengeria Saulu no kumwetha nigetha amurage nginyo na kwihinde ikagia matimo kiugo kia Ngai kiugaga rigathecithania nguo ya Daudi na ruthingo erireirie guthecithania Daudi na ruthingo no gutiakinyereire gikuo kia Daudi gitiakinyereire ataikareire giti gio thamaki onawe gikuo giaku gitigukinyio ni ndawa gitigukinyio ni muhindo gitigukinyio ni undu ona uriku ni tondu wa ruo ruria uragerera thiini wa ruo gutiramakania Mufilisti waku ni uriku gutiramakania Saulu waku ni uriku no ni Ngai ni egutigirira maundu mothe ni maikara wega na Ngai uyu agwikia maundu mega motugi Ngai uyu agutoranirie na akuhotanire thayu na gikeno irogia iguru riaku urogia na hinya wa Ngai thu yaku ndigukuraga thu yaku ndigukunina tiga kwireheria tondu guoko kwa Ngai kuri iguru nigetha kuriherie kuri thu ciaku rekei tuhoe ni tondu wa kiugo ni tondu wa kiugo giki mwathani ni watukania tutikae kwiriheria ni twaigua na ni twetikia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru ndahoera ngoro ici thinikanitio ndahoera ngoro ici ciena ruo mwathani marute kioho-ini giki no merekerie wega wa matuini nigetha magie na thayu nigetha ngoro ciao igie na gikeno nigetha meciria mao matige gutengera muthenya no tuku Jehova
wigocithie moko-inĩ ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua ndatua ma gũtigana na mehia na mawaganu. Ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatua matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ waya mahonoka, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere, na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marutage na akamathomithia maũndũ marĩa me hitho-inĩ cia ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. We wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ nĩ mũrimũ, we wĩ gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ nĩ mũrimũ na ndũrahota kwĩgarũra kana gwĩka ũndũ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku. We wĩ macini-inĩ, we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, njohorera athuri aya me itanda-inĩ cia mĩrimũ, njohorera atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ, ndaria kũhona. Ona aya marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndaria kũhona we mũrĩithi mwega, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Naguo wega waku reke ũigane andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ke tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko manyu. Moko manyu matikũhunithia, moko manyu matikũhurunja, moko manyu nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ mawĩra-inĩ, ona arĩa marĩ biacara-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, Ngai marĩithio matungate. Ndikũriganĩrwo nĩ kũnenganĩra arĩa matarĩ mawĩra na nĩ merirĩirie kũgĩa na mawĩra. We mũhingũri wa mĩrango, hingũra mĩrango yothe Mwathani mũigua tha. Ũhe athuri aya mawĩra na atumia na anake na airĩtu arĩa merirĩirie mawĩra. Ndaria kĩrathimo na ndũkareke andũ a mastrain kana mastrago Mwathani. Reke wega waku maigane na kiugo gĩaku kĩmaigane. Arĩa merirĩirie biacara marathimĩre, arĩa methete wĩra makambuni-inĩ na wabici-inĩ, Jehova maririkane no meke wega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku. Ndanengera na andũ othe arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra redio ĩno moko-inĩ maku. Ndanengera na andũ arĩa othe marutaga wĩra kuo, ndamanengera na moko-inĩ maku. Maririkane Mwathani, arĩa othe matũhunjagĩria kiugo gĩaku, arĩa othe marutanaga ũrutani umanĩte na kũrĩ we, ũrutani ũtarĩ wa matũhũhũ. Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aruti a wĩra Jambo Radio ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai witũ maririkane. Ndanengera na andũ aya ũhete YouTube-inĩ, ona arĩa wahe Facebook-inĩ, ona arĩa othe marathikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marerorera, ona arĩa marathikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus FM. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mwene thayũ. Ndehitha harĩwe Mwathani handũ itegũkinyĩrĩka nĩ thũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you so much, Bishop. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV, Murata wa Ngai.